Ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ithagumia ndĩrarora rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũthiĩ ho tutegũte kahinda, tũthiĩ thĩinĩ wa ithagumia rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thimo 28 kuma ka mũhari ka mbere nginya ga kana. Ĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ mwaganu amakagio nĩ kĩruru, no mũndũ mũthingu eyũmagĩrĩria ta mũrũthi. Bũrũri ũngĩhĩa nĩ ũgĩaga na athani aingĩ. Ĩndĩ mũthamaki mũũgĩ na mũtaũku nĩ atũmaga bũrũri wĩkindĩre. Mũthamaki ũhinyagĩrĩria mũndũ mũkĩa, no ta mbura ya rũhuho ĩkometie irio. Mũndũ ũtiganĩirie watho agathagĩrĩria andũ arĩa aganu. Ĩndĩ mũndũ wathĩkagĩra watho ndangĩnyitanĩra nao. Atĩ ĩndĩ mũndũ wathĩkagĩra watho ndangĩnyitanĩra nao. Nĩ kĩrĩkanĩro na ngakena mũno hau kĩrarĩria ũndũ wĩgiĩ atongoria a bũrũri wĩ wothe. Ngatho nyingĩ mũno, karibu sana mũthuri ti kwenye thuku. Karibu no mũthĩ twĩna thuku igĩrĩ. Karibu sana, geithia eroreri a Kĩmũrĩ. Thengio mũno Mike, nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a Kĩmũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na especially a kũrĩa bũrũri wa Kinangobu kũrĩa thurĩtwo ndĩ mũmbunge wao. Ndakena nĩ gũkinya gũkũ nĩgetha tũgĩakie mwaki tũkĩaranĩrie na tũkĩmenya maũndũ marĩa ũrĩa gũikarĩte bũrũri-inĩ. Asanti. Na no ũrĩtwĩra kana nĩ ũrathiĩte kũrĩa thingira wa iregi mũnyinyi kũrĩa gũgwĩtwo Sagana. No icio nĩ tũciarĩria kahinda gatarĩ kũnene. Ingĩ my brother, nĩ tĩrĩrĩ he relationship yothe the Thukus to brothers. Manala mother. Geithia eroreri. Thengio mũno na ingĩte gũkĩrũga wa thuku, na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri wa ceceni ĩno hũrani mũno ya Inooro TV ĩrĩa tugaga ĩgĩtigagio na broker irĩte makĩria andũ arĩa maratwĩrorera kuma kũrĩa bũrũri witũ wa Cinga. Acio nĩo mahete marũa ma gũgĩũkaga gũkũ, na ngakĩmacokeria ngatho na ngakiuga tũikare o hau tũkĩrung'e meri ma ũthii wa na mbere matũra-inĩ maitũ na bũrũri-inĩ witũ. Asanti sana. Karibu sana na mwĩroreri witũ. Aya nĩo atongoria arĩa twĩnao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũrenda kwanjia kũrora mũno ona harĩa marĩ kũrĩa Sagana mũthenya wa Friday. Gwathire atĩa, metĩtwo nĩkĩ, na nĩ ndaiguire point kenda iria mũtongoria wa bũrũri agĩthire akĩaragĩrĩria. No tũgũciarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tuone ũrĩa kwahanaga mũthenya ũcio. Thutha wa gũkanja icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya maita makinya omana, President Uhuru Kenyatta rĩu nĩacemanĩtie na atongoria gĩtarũ gĩkĩ akĩenda kũmenya nĩkĩĩ kiunjugĩte ũrũmwe na gũtũma Mount Kenya ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ũteti na ti ũthii wa na mbere. Na rĩrĩa arũgamire kwarĩria atongoria aya, President Kenyatta amera atĩ nĩmamũrekereirie mũno harĩ gũkũria gĩtarũ gĩkĩ, wĩra ũrĩa augĩte ona atongoria mena mwaro magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitĩrĩra. Githe mũtiathurire na mũkĩhe andũ a kũruta wĩra nao nĩ makana nĩ maheni. Niĩ nĩ ndĩrandĩkĩmũria maũndũ maya mothe ndĩraigua makĩgwetwo rĩu niĩ ndĩ haha rĩ, niĩ ndimaiguaga tondũ maũndũ marĩa niĩ njiguaga rĩ, niĩ njiguaga irumi redio-inĩ na mĩcemanio-inĩ, niĩ njiguaga ũhoro wa maũndũ magoka akiuga maya mandũ aya maragwetwo haha makĩrĩku. Mamwe ma maũndũ marĩa mararakĩte aikaria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kũgwa gwa thogora wa iria, marĩhi ma igoto ma macani, gũthũka gwa thoko ya kahũa na kũharagana kwa ũrĩmi wa mbeniko kumana na kũhingwo kwa iganda. Korwo o mũndũ okĩra o rũcinĩ agĩciragia ũhoro wa macani, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa iria, ũhoro wa pairithiramu, ũhoro wa waru, niĩ ndigwĩciria haha hakĩrĩ mũndũ wĩna thĩna. Ona gũtuĩka kwĩ kwĩrĩgĩrĩire atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ agũtindĩkĩrĩria atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũnyita mbaru riboti ya BBI, amerite kũgĩa na wetereri, na wona riboti ĩyo yarekererio mamĩthũrime mbere ya kuoya ikinya o rĩothe. Ajenda ciitũ ciothe
ndacigira thini wa metha na rais wiga next week ne utwita twaje guthondeka uria maendeleo meguthie na mbere uguo agikone tukamiti atongori yothe kuma MCA kinya governor next week na rais witu iyo ni skone ne muno hari atongoria to ninju kura ngimekuga tutina ko twaria tuthigiari ithuothe ni athikiriria mathina maitu ni atwira ndeto cia kahua ndeto cia macani ndeto cia iria na ndeto cia biashara ni agutwita aheshimi waitu othe ara tuthuritwo twaranirie nake tucarie kihonia kia maundu macio koguo macio ni wathie na njira njega muno. President akoretwo agitetio ni atongoria mwa gitaru kia Mount Kenya ni undu wa kunyitanira mutongoria wa ODM Raila Odinga makiuga ni aramuhingisha utongoria-ini no president auga ati itanya riake ria kunyitanira na Odinga ni kurehe thayu bururi-ini no ti guikia andu amwe nja ya utongoria. Kwaria hau ni heteti inyuĩ andũ ni heteti na kuga ni twathie kugira andu angi moke tunyitane ri gutire mundu turaigata thiini turenda ithuothe aria tunyitanite already na aria me ukai othe tuikarete ta andu a Kenya tucire hamwe andu aitu. President ni eregereirwo gutabania mucemanio ungi na atongoria gitaru giki mbere ya ambitie muthiururuko wa kwaraniria na aikari icigo ciothe cia Mount Kenya. Auga yumbuka na kiria emeretie no ria atongoria twambe tutige boro wa uria tugoka 2022 twambe tuiurie mathina maria mekuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kĩama Kariũki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Kĩama wa Kariũki na twanjĩrĩrie hau Mheshimiwa Kwenya nĩ mwetirwo mũthenya wa Friday na president nĩ twaigua akiuga korwo atongoria uria mararia ndaiguaga makiaria uhoro wa macani ndaiguaga makiaria uhoro wa iria ndaiguaga makiaria uhoro wa kahua aiguaga o irumi no teti handu ho tongoria kwathire atia muthenya ucio. Well, nyambirire na uria muthamaki agitutumanire akiuga ni arenda kwaranĩria na atongoria othe na agicoka agita andu kuma mashinani tondu ndigukiuga ni atongoria tondu andu ara mokite ti ati ni atongoria metitwo gukwa pikitwo andu moke nigetha tukiform quorum ya mucemanio uretanite na agenda ya president yari urumwe wa atongoria na andu akirima nigetha tukorwo tukiaria na mugambo umwe na tukiaddress mathina maria mari maitu no nyambire hau agweta uhoro wa ati maundu maria twamwirire ndakoretwo maiguite hihi no akorwo atakimaiguite tondu andu aria tukinyagiria uhoro no makorwo matikimukinyagiria andu aria akihete wira maofici-ini tondu tuturaga maofici-ini mau kwa ma PS kwa ma CS na no makorwo ni makifirite gukorwo makiri link njega between andu aria mathuritwo na president na ndikwenda kuga ati ni iguaga kana ndaiguaga tondu andu aria mangicokia kiuria kiu wega ti ithui tondu andu aria mathuritwo I can tell you mundu athurwo na ngwari on behalf of so many of us tondu njutu cemanagia maofici-ini mau tugithie kumathira andu aitu no agiko ni hari na missing link irio thini wa executive andu aria hokeire wira ni magitufirite tondu president kuga ati ndaiguaga ni gukorwo ati na eroragira kimuri na eroragira ndikana kiruga ne ukwira ne eroragira kimuri mugigetwo twaikarite hana kiruga na tukiuga itandu gwiciria ni araguthikiriria rora ario mwire uguo no hakorwo hena missing link between the elected leaders na link iria kimukinyagiria uhoro tondu ithuĩ ni turutaga wira uria wi witu muteti ndagigirio kwaria ati riu nduguthie ni hoya yo stiga kuria uthuritwo ati ku nikuo gutwika confined tondu politics is about kwaria nugiko wi muteti na no gukira rakira then utikamenyeka wiciragia ati na urugamagirira ki na nikio rimwe ringi ni hageaga na very tricky balance ya muteti kwaria na ni atie kuga na nirie kuga riu mathina-ini mau ni wona hakigia na thina to ringi muteti ni agukiaria aria meciria make mahingicane na meciria ma mundu ucio ungi uria kwendaga guthie na gwiciria hau niho twina gathina tondu ni ukoretwo na mirengo thini wa oteti witu kwina tanga kwina kieleweke kuri angi tukoragwo gatagati-ini tugatu kieleweke ni ndu na tutui tanga ni ndu twi thirikari imwe ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake witagwo deputy president tondu uguo niguo twagithuranire riu tugagikara hau president yetana tugathie deputy president yetana tugathie to ni watongorera to ni thirikari imwe iyo ni thirikari imwe riu ndeto ici ingi cia kuga ati uyu ndarenda uyu ithu tutiui tondu taru president akiaria ni atwirire wega muno uhoro wa handshake ndwari uhoro wa kugayania bururi wari wa kurehe bururi hamwe ithuĩ twi nyumba
ino itagwo ya Jubilee tugerie kugucia aria angitogorwo ndi akucia Raila tucoke tuikarange ru tugucia ciange tukorwo twe nyumba imwe ona korwo ni undu gukorwo we muritu muno tondu wa political interest na gutire hindi njengana no wandike handu muthi bururi ugatuika atu wothe urari na mugambo umwe to no muhaka twitikirie ati no muhaka kugie na space ya andu aria etikiri na aregani tondu niguo bururi ukuraga no tungiuga ati tuthondeke bururi ithuothe tugerie gucoka one party state to no guo tuko tukigeria ati tuge ithuothe tuga ni na guku gutire mundu rauga ehi twathi na kuu kwi marimu riu no tuge na thina wa bururi uyu na I want to thank the president on yaugire gutibatie gukorwo na thina mundu ena divergent opinion tondu that is your constitutional right we uria witikitie uge guo na ndukagirio ni mundu na ndugatuike ndukamurekwo gutuike riu weto ni urauga uria andu aria angi matarauga riu we ni watuika target victimizwo kiu tikihoto na hanini na I agree with the president in many aspects tigate ona ni ngire ona kihoto giakwa gia kudifa kinya whoever it is no gidife nake tondu na kihoto giakwa gwitikaniria na undu uria wothe urerwo na kiu ni kihoto giakwa gia katiba na gutire mundu nju utiite katiba bururi uyu agakira Uhuru Muigai wa Kenyatta the president of the Republic of Kenya tondu twanona akineana kinya tu investigator akineana kinya igoti-ini akineana kinya kauga ehi akuru igotire gwa kithuro no gicokerwo ni gicokerwo uguo ni mundu witikitie katiba tukoragwo nayo and I believe adu angi wonaga na guku on the sidelines makiuga ehi ni urakararia president ni ureka they do not understand the president Mathieu meciria make to korwo no mamenye mangireka tuge na divergent opinions tucoke tuikare metha-ini tuge ni twaga kuiguithaniria no riu ri bururi no muhakothi na ki no muhakothi na mbere and that is the problem that we have as a country tondu kuri andu marenda guthondeka ati ni matuikite the mouthpiece ya president inio marari on behalf of the president na president agitwira wega nie ni ndikanua gakwa gakwiyaririria ni ndamwira ati ndatigire gu support deputy president ni ndamwira ati ndaumire Jubilee ni ndamwira ati ndaugire mundu twagitheria nake ati ndenda ukamwikira campaign kana kumunengera nene riu agituma andu maconokia ara mararaga makiandika makiuga maundu ati ithuĩ turari on behalf of the president na magathiũrũrũka kinya bururi-ini makiitaga maritwa riu andu acio othe magiconoka na waria maugaga president ni amatiganĩirie onao magiconokera oha so it was such a good meeting tondu nake ni atumirwo na ithuĩ tumenye tondu bara ingi tuhuragwo andu aria mathuritwo riu turamenyire ciumaga ku ni andu aria tutumaga matakinyagia ki matikinyagia ndeto rugamira hau kiruga nae wari kuo ndari kuo utongoretie andu a Chinga mweri watia wa mbere ni ngwenda gwitikania noguo my brother Mheshimiwa Kwenya Thuku arauga mucemanio ucio no wari mucemanio wa bata muno na mutongoria wa bururi taro no na andu amwe ndacukire kuona andu marandika ngawire to support BBI na andu bururi no marendete maheni muno muthamaki uria ugire augire na ndirahurire chairman wa BBI ndiramuria weri kai wane yani kai wakirutire report na ndunjire na ndiwe tondu ondathi ndiraigua guku report ikiariririo nina ni ndakuheire wira ri kawagithire ukini andu angi ukiaga kundehera akirwo ehi ni na gutire mundu nete kugu muthamaki uria atwirire ni ati wa mbere report iyo we arenda onake tirire iki atia yume no akiuga korwo ndorio maundu maria ingienda kuona no nyende kuona kugithondekwo uria bururi andu manginyitana makiria na ithurano gwathuranwo gutikatuike andu amwe magutigwo matigua ihi aria nio mathurwo nio megukorwo meki methi-ini ithuĩ twiki twija akiuga ko ndorio no nyende gukorwo ngimenya kana no nyende gukorwo report iyo ikiuga uria matura maitu magukorwo magithie na mbere no gwahora taru mukire akiuga thaka clip wa thaka hahai aikiuga riu ri ni ndiathurirwo nyiki na hau no ndenda kuria ugire ndathurirwe wika twathurirwo na andu ariku aya no guo Mheshimiwa Kwenya arauga ri nima gucake na missing link tunajiko president auga maundu macio mamwe aramaiguira hau ri agakiuria kai andu aya angi makora guku you see no we wi muira wakwa we
ati tuoka haha nini juga niwe odi yakwa ikoraga macani na kahua na niwe ndicitetagira nini juga gohoro wa ku improve ona nweli kana haje mwira haha ngauga ni BBI igiuka ndirauga ona murimi wa macani akuogeregerwo mbeca ndirauga uhoro wa kahura ga kuona mbeca ndirauga uhoro wa murimi wa iria uria guteithika iguka gutioka kuga ati uhoro uria mundu ng'ania akweheo giti kana uria mundu ng'ania ataguthurwo ni ndakuyinia hau ndije kondo wa iyo tondu uguo mheshimiwa arauga ri o mundu yakire na kihoto gya gikatiba ndamugirirauma ndirauma onake mwenye arauga ndamionete undu uri ungi na niguo raigua kuri andu maconokire muno muthenya ucio na ni acio marageria kuma kambia turugano tungi twa matuhuhu tondu munene wa bururi ri ni rukuririkana tureragwo guku ati candidate wa Jubilee kuria kibirari kiangarugirio kamurango kana guku thutha agora nikyo president ataragia riu president atwirire hau ni araugire we bwenye akiuga kiama gya kwitu kia Jubilee ni ndie dauma ni turari na candidate kibira nona na turera gwanga ngoro ya president agere nako arauga turari na ona twacindwo turari na candidate na kitutariria tiriri fata wa ngeithi iria twageithanirie ni ati tariu uguo kibera kurathire kone mbere ya ngeithi utingiraingirikaga na akauga he mutumia umwe agitwengereka na mutumia umwe turite mu supportete muno ku kibera akiuga riu gugiuka guthurano ri ni ndahurire mutumia ucio thimu ngenda kumenyera ko kati kurathie mutumia ucio akinjira riu guku ri riu president uratwira uguo akinjira na kai ona turoria na ariko nikia ni gwathie wiki ingi igiri guku turite indo kuria indo riu ri ukona ati undu ucio ri ni uronania ni kuragire thai ona okorwo ni kuragire na andu amwe na reke gwire jenga mwina muheshimiwa wa thuku my brother mwina ku gicagi-ini ri ni tondu inyuĩ nĩ ngĩũĩ na inyuĩ mũkiumĩte icagi-inĩ nĩ ũngĩahĩtũkĩire handũ ũguo gũtirĩ kĩndũ ona gũtirĩ kĩndũ iguĩte no igue njuĩrĩ ya mbarara nĩ gunyĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ kana hau niho twamenanĩire na njuĩrĩ to mũndũ aiguaga njuĩrĩ ya rũgamo andũ twahĩtũkagĩra harĩ kaburi etagwo Hatharomoni wakĩhĩtũka hau ũkaigua mbũrũrũka ona itũ kwarĩ tũthaka twarĩ kũu ũguo rĩu ũkĩhĩtũka hau ukaigua njuĩrĩ nĩ ya mbarara riu nakuo bũrũri ũyũ ũrĩa andũ mekuo ũngĩona moka mwena waku ona matarĩtie ũguo nowe ona nĩ moka wambagia kũigua gunyĩrĩrĩ ũkambũrũrũka tondu mena history hindi ya muthe past president Mario na githina hindi ya Moi Mario na githina muthe Kibaki agiuka watigirira tugukura ri ono siasa riu tha ici twina mugathe Uhuru wa Kenyatta mena deputy president William Ruto na niho ithu tugaga na ona mundu athikirie muthenya ucio the president ahinyagiriria uria tumuwi mundu mwega na mundu uri ngoro njega no kuri andu angi taru magiuka hau ri o matireciria ti uhoro wa murimi uri central uria guteithika kana maundu ta macio o kiongo kiao ni siasa right o kiongo kiao ni uria maguka na president ni augire hau ndimuongerere we muheshimiwa thuku ni ukuririkana ni augire akiuga ni ona kurehe andu thiini tukeithanie tikuga ni ndira support 2022 na tikuga tondu ndamarehe guku ati aria me guku thiini ati maume tondu ngirora we uria gukoretwo gugithie ri ni ati mundu aroka akenda guthondeka ngeithi icio ri ni promise ya giutetia 2022 aheo na ithuĩ ri amwe itu ri taru no ndimwire taru twoma kuria ni Saturday ndatithire wodi yakwa kuu ngirora kuria fara twenda gwaka kwina andu twina medical fundraisers ta mauta macio ira na rĩo ndĩraroka kũndũ gwĩtagwo kĩa guthwo kanitha ĩmwe yaku gwakwa no nĩ ndĩracokire ndĩroka mahoya mararĩ ha Kasarani na ma deputy president na kuti ũtangatanga ũrĩa twĩkaga rĩ ithuĩ amwe itu nĩ tũĩ kana nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo Jubilee agenda na mũgĩkũyũ ugaga mwaki oya gũkũrĩ ore andu matikona ati turathi he deputy president atu wote turi andu akigu igini ni hari kindu turoraga taru ndaga guku o hanini murathi kwe deputy president tondu
kou nä kuo muonaga mbeca mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ndaheanaga mbeca murathi kwĩ deputy president tondu mũrĩerĩre ite come 2022 Mheshimiwa Kwenya ukerwo andu marathi kwĩ deputy president tondu nĩ kwĩ align na nĩ manjirie kwaria ũru wa muthamaki na kirikano ikauga atiriri na tini ati bururi ũngĩhĩa nĩ ũgĩaga na athani aingĩ anyita indi muthamaki mugi na mutauku ni atumaga bururi reke njoke hau hanini kaira Mheshimiwa oerere kwire atiriri tariu muthenya ucio twari State House kuria State Road Sagana ri president atuheire chronology ni mutaratara wa event ile ciukite nginya ikamure igatukinya hau turi akiuga oh no akiuga ni girora akiuga riu ri ndonire hindi ya mugathe Mwai wa Kibaki ngiona mbarire yagiire right na guoka ri ngiona maundu ya bururi wathire na riria kuracokire kuroka ati twathuru tugithuru ria mbere tugithuru ria keri igoti kiuga tucokere tugithuru ringi ngiona tucokete haria twikite atia twari na neho ndetire mundu uyu ngiuga ni twike atia tugeithanie na ithuĩ tukauga atiriri na no injira gukwira bwana Njenga mwaka wa 2013 rĩrĩa president witũ Uhuru wa Kenyatta manyitanire na Mheshimiwa William Ruto magithondeka kiama kia Jubilee na tukiingira kiama kia Jubilee hingo ĩyo ri andũ othe moragio atiriri no ũngĩenda kũruta wĩra na Uhuru wa Kenyatta yateti othe ya bũrũri arĩa nĩ tũkĩũĩ othe makoya guoko igũrũ nĩ no Uhuru wa Kenyatta kwarĩ mũnini wakwa no mũndũ ũmwe werutire na niwe Mheshimiwa William Ruto akiuga nini ngwenda kũruta wĩra na Uhuru wa Kenyatta na ndute ndithi wake right tugĩũka tukiruta wĩra wega tamu ya mbere tugithurana rĩa mbere gĩgicokerithio mũndũ ũyũ arĩ haha harĩ ithuĩ tugĩcokera rĩa keri tukihotana ithuĩ nĩgetha tutuke twahotana na Mheshimiwa Thuku nĩ mũira wa ũhoro ũcio ri ithuĩ nĩ twetagwo nginya gũkũ State House tukerwo maũndũ marĩa tũrenda gũkahingia nĩmo maya na nĩkĩo niĩ ona gũthiĩ atĩa kana atĩa niĩ njũĩ atongoria akwa nĩ Uhuru wa Kenyatta na William Ruto rugamira hau o hanini Mheshimiwa Kwenya ukerwo piu ati nikio andu mararurungana no igwa aratindire cinga no nĩ aronire kanya arauga kethi ngaigwe uria kurathii na mbere mwena uria ungi gukerwo kiria kiratuma andu marurungane thutha wa deputy president ni besha is a very popular way ya ku analyze maundu andu to mareciria some of us gutire besha cingĩtũigana let me tell you something Mike without humility ukona mundu uthuritwo akoragwo ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa campaigns na philanthropy kuheana ũgeka maũndũ manene ũngĩrũmĩra deputy president agĩkũhe mbeca cigana andũ acio othe maramũrũmĩrĩra tondũ nĩ ingĩrĩ angĩruta mbeca icio cia kũhe andũ angĩciruta kũ mũndũ wothe wa the salt mũndũ mũthure kana mũndũ wĩtaga mũtongoria ndarũmagĩra mũndũ nĩ tondũ wa ũteithio ũrĩa we angĩteithĩka ta mũndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arũmĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩndũ gatagatĩ ka mũtwe wake nĩ harĩ ciugo aragia kana nĩ harĩ na mwerekera aronanĩrĩria ũgatũma andũ matuĩke attracted kũrĩ we na nĩ wĩtagwo charisma deputy president rĩu tiga rĩu nĩ wega kũrore thabarĩ kũrĩa tumĩte toguo president atũrehire thabarĩ ya kuma 2007 tondũ nĩ atũrehire thabarĩ ĩyo agĩtũrehe nginya harĩa tũrĩ ũmũthĩ na no wega ona ithuĩ to take the same journey kuma harĩa twanyitanĩire na deputy president 2013 na ciugo iria twaririe na ndukanathake na kindu gitagwo mwarie tondu kwi maundu matatũ meragwo utangĩandu kiugo warĩtie nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkuma nĩ ũguo na ndawa ya magego na ona tũngĩthira tũkiuga ka twĩna thirĩ kana tũtirĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ he ciugo twarĩtie na akorwo twenda kũgarũrũka ciugo icio rĩ reke tũke ũtheri-inĩ tuge atĩrĩrĩ handũ harĩa twarĩtie rĩ gacira karĩa twacirĩte ndĩ ona rũni ũngĩkorwo na rũni rwa bengi wone nĩ rwa kũrema mũndũ nĩ acoka bengi no kwareka tũcira ũhoro wa cira ũyũ twarĩre rĩngĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa ũrĩa tũgũthiĩ na mbere angĩkorwo kwĩna ũritũ wa kũdeal na deputy president na ndĩraria ũguo as one of the unit
ya community no ito ya Mount Kenya tucoke metha-ini tumwire riu ri ni turona ni hari kiriko twarikanire nawe no riu twambiririe hau no tutikae kwihingisha tuge ati tura build bridges twake bururi ndiraca iria twakire tukigerera tucimomore ati nigetha twake ingi na nie njui Uhuru Muigai wa Kenyatta the president of the Republic of Kenya how ti hwari ndeto ici ciothe ciumaga kuri andu angi to nie ndamuthikiririe wega muno I was very keen kumuthikiriria ndio tware kura Sagana jigue arenda atia na ngiigua biu biu meciria make matithamite uria ekite ni ati arorete mbere kuria mbere nigetha gutikanagie ni ukagia na ngahiha cia ici cirehagwo ni mundu twageithanirie nake riu tugethe njira tuone going forward nigetha githono kiu kingi giekwo ako ni inclusivity yoko within wa BBI reke document ya bereho the report tumione tuone what is inside there tuone kana irarehe kiguni kuri ithui tucoke turanie ciuria tuongerera ite ici akone cihori noigwa ni akoro cihori ciongererwo ri ici gukigie na prime minister deputy prime minister cieri ni tuko tuete interest ya bururi mugima wothe gutwikire gutikagia bara tondu community ciothe ni ciakigia hau na bururi wa Kenya uririkane ndukona community ithano we are 42 tribes of us na no muhaka korone turakura tutwike democracy ria twaragio horo wayo twitikiria ati there can only be one elected leader at a time exactly akorwe mukavi akorwe mugikuyu akorwe mukalejin akorwo niwe popular aikirio kura ni andu gwa hetuke acindane na kura imwe tu iria katiba yugite 50+1 mundu ucio aheo gitio na andu aria ngothe metikire ati ni mahotwo akorwo ti uguo gutiri tukagia na thayo bururi uyu ni undu wa kwandikana mandiko thini wa katiba I think we have the most progressive katiba that we have today undu ura tubatie gwika maybe my own opinion giwa ta president ingiurio ingiuga mundu uria woka namba 2 akorwo na gite thini wa bunge kana senate majority leader of opposition exactly undu uria ungi hihi ungituguna ni twicirwa tungipunguza mzigo uria twinaguo bururi utone munene utingitwika twina bunge arafu gacoka gwatwika kwina cabinet secretaries mararutwo nja ya bunge reke makoro ni undauga ingiurio reke maumage bunge akorwo ni county assemblies andu aria metagwo county executive members reke makakoragwo mari members of the county assembly makaheo positions icio nio mararugamirira uhoro wa finance nio taru chairman wa budget ri anatosha kuwa na iganite gukorwo CC finance and planning maundu ma muthemba ona ni toko igire minister uko skimaga thini wa I mean maundu mau mothe maundu mara magituteithia secondly BBI no ri tutingitikira gu sacrifice the big four agenda au ni njiguaga ruo jega tondu I speak on behalf of so many young people to sacrifice agenda ira twinayo ya ira tureta big four tutige kwari horo wa manufacturing ire ngirehe mawira kuri anake itu na ko gwithayo ngioneka lasting tiwa gatiba anake itu reke mone mawira mundu one ofo ati rucini okira ni arona handu kuma na that way through manufacturing na nikio I really embraced idea president ya kurehe the big four tondu twambirire manufacturing ni twanina thina wa unemployment twambia value addition murimi witu ni atonga tukiari uhoro wa food security turauga atiriri murimi wake na ngofu ari mo waru ciake gutinde cikorera mugunda tuko kinyana mechanism ya post harvest mechanism cia ku make sure atine tura preserve harvest yo ya waru citu twetereirie thoko turari uhoro wa iria ritu gukorwa ati iria riri ritu tuti compete na dora na Uganda andu mena competitive advantage over us you know these are the things ira tufati uko tukihe kipaumbele na cikoro ni cio agenda ira turariririe as a country no twambia gwiciria uhoro ati bururi utugia thayo na njira iriku madakwira na eno ni ugwita mayangai gutinde ukagia thayo ati tondu ni twandikanira riu andu ni magia na ite na anake matire na mawira no akiriho ha president araria wa ahingurira television yake ahingurira radio athoma magatheti hatiri undu inyuĩ muraria tiga siasa twaragia mau uthii wa nambere jega maundu mau mutwaragia and I can tell you taru ni guka gwitu kina gop tondu ni hinya muno diati ndiumagaraga to nake mugo akiwire mu magari no wanje wa igire na mundu taumagaragwa no nyina wiki kuruga ni wega kumagara mutongoria wothe muthuri ugathii ukona andu aria ngura mekaga benchmark nigetha ugacoka wina kaundu kangi ukumenya no watura hau riwa no maituguo wi kuruga na on the same note jugi atiri tuturaga twaragia maundu maya
how we can develop areas iria ciothe tuthuritwo ndikari mutongorero kumukigu ungithuru acoke age kwenda matura make thitima ikiro 100% kugie na barabara ciothe kugie na no tangienda uguo no maundu maya mothe mbeca icio ciothe ci thini wa executive cikoragwo na president riu andu aria matutumaga na niguo gwikwira umuthi hi matigikinyagia uhoro na no korwo makinyia from background yakwa economics no ngwire we have scarce resources ona tungienda bara icio ciakwo ciothe tutire na mbeca icio tungienda iganda icio ciakwo ciothe tutire na mbeca icio cia kuruta wira ucio wothe uguo buy and buy marahoteka methino wa budget na ni maroneka mekuo taru gwakwa ri ni turaka KMTC no mbeca cia president icio ciraruta wira ucio TTI ni turaequipire ni turakirwo bara ya kumaga turaguka Japindi na kuma githioro guthie na Ivasha bara ni rekirwo rami maundu mau marekwo matingikwo mothe ni turekira thitima mbeca iria ciho through the executive so really tutingihota kwi confine ati your hindi ciothe we macinani ati nigetha gutuike kwira uraruta ugukorwo ku we busy board gutiri undu ureka tondu maira mau marutagwo ni contractors ugamira hau ndaike mwe nyambe njikirie tuikirie na ndakena muno ni uria mwamba kiondo giki tondu haha umuthi ndenda twarie cararuku tuge kiria kiratuma mutongoria ario na kiria uria inywe mukwenda tuthie thiini wa bururi ukumaragia na riu tugithie na mbere tabarira ya Kimuri twi live kuria kundu gugwitwo Facebook, Twitter na Instagram ungenda gutukwaraniria na ithui namba itu ya SMS ni 2288 no soka waranirie nanie thiini wa Facebook Mike Njenga to jira maoni maku jira meciria maku reke twaranirie tabarira ya Kimuri katwikerie